Muingi wa matura ma Gitumbi na Mugwandi gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati matingihota kuhitha gikeno kiao makirahira kwambiriria kwa mihango ya gwakirwo rami barabara-ini iria inyitithanagia matura maya meri. Agitongoria mihango eno mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki wa Gitari augite ati muingi wa matura maya ni ukoragwo na ihinda iritu riria uraumiria magetha mao ma macani ona kahua makiria riria kuura kuona ati barabara eno ni ikoragwo ithukite makiria. Gitari augite ati wona barabara eno yarikirira gwikirwo rami ni kuhingura matura maya kiwonjoria na gukorwo na uthii wa na mbere. Barabara eno ya vinguro uthii wa na mbere guku ni woka niguo uthii wa na mbere uguka tukiumiria macani meitu tukithie Kiruguya tukithie kinya ya Nairobi kinya guku matatu ciambirie guka. Aikari ni matariirie uria barabara eno yanahuthika kuhura uteti indi nio matigagwo magitangika no riu gitangiko kiao ni gikinyu muthia. Kanjuge barabara ni gucenjia muno na nginya tauni no itu ni gukura na njira nene muno ni undu wa nginya biacara. Barabara eno ni gututeithia muno ona no tukugithiria mbei ya kuthie tauni tondu turathiaga ni igana no ko ni tukugithirio mbei na biathara guku ni gukura tondu nginya tukithie kanitha ni turaremagwo ni kuthie ni ndohoro. Ni turakorwo na thina muingi muno na challenges nyingi muno ni undu wa barabara irari thuku gutirari o ibinda turathia ngaranji ni gwikira mberingi no thaici ni tugucokia ngatho. Mumbunge Gacoki wa Gitari augite ati tabarira eno ikinyanire kumana na itua riake ria guikara thirikari-ini na niguo muingi wa gicigo giki giake kia umbunge uthie na mbere na kuguneka. Uguo tuconge na Kasongo tuthie kiria tutige twekirira andu thitima tutige twekira twathondeka barabara tutige twathondekera andu mai thibitari ithondeko ni county government thukuru iria itu ya Theita tuga ni gwikirwo kambuno ni undu wa riri tutingiukagira barabara-ini ya rami tugacoka tugatwara ciana ndoro-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mugwandi kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.